no rĩu thaa ici cukura itirĩ na gĩko ta iria cia tene wamuonagĩra haraihu nĩ cukura mũtheru afu nginya wigi mutumia ucio irahurio ĩ mutwe ugatigwa turaini twaku mutumia ũrĩa wahurio kĩrĩa rĩo ti kũrutwo arutwo ihenya rĩake nĩrĩo rĩatũma karuhuho gathiĩ no ũrĩa akumĩte cukura no wigi nĩ cia goro wigi no wone wigi ya kuma ngiri 20-30 so mũndũ na kĩwigi ta kĩu akoragwo mbere gĩthĩna kĩũru makĩria ũrĩa ici matengeranagia na thimũ thikũ ici nĩ wigi Uwe gucoka atware mutumia arathira wigi umenye atiriri umenye mundu igite uteyukiriirie wega wagatuka ka wigi ri iyo ni stoko wethi urite nyoka bi urehe ya ngiri 20 ri ya ngiri 20 ngumigura ngiri umedia ona ukimiedia inyanya thoko ya thimu ikoragwo na aici maiyaga thimu tondu kuri thoko ni kuri thoko ya icio alafu ahiki ni ma embrace horo wa wigi muno currently so ni ira trend na ciena goro ti affordable so icio cia marima nicio ireka ta ira sell ndanona tumia mena speed no ndona mutumia ena speed athita kwa hea kiratu kimwe aruta tondu mana ta ici cia wakarindi Kong Kong athita kwa akora oguo ri kimwe kiauma agikinya hau kingi kiauma aunania na ndigweciria ndekumunyita no kinya ngiamunyita anyway karibuni sana Shesheni hakuhe nawe.